tukiingira hare hetagwo ha gutiri hathiini wa tabarira ya kimuri oyo kauga Jenga, that panel should be listed to by our MPs, should be listened to by our MPs and our MCAs. They should wake up and work for society, helping president. What are they doing? All crying. Gashuga kuma kuria Nyandarua gatho nyingi muno. Hi Mike, say hello to the honorable speaker. He is a brilliant political analyst. It's my hope and prayer political leaders from Nyeri will borrow a page from him. We can graduate and perform wonders. Waroe kuma kuria mukoroine. Mount Kenya region leaders should control themselves without the president. Nigorauga kauga good morning. Huyo madam akona hekima sana. Asante. Mashinani kuna umaskini mwingi sana, depression iko na nima depression ile ayekuo dronire kodogo gwetwo Kirinyaga kure ita andu atatu o wiki Kirinyaga county 3 people o wiki ira omwe areiteire kanitha-ini ya kanitha koguo tukiari horo wa depression nima good morning Jenga. That is the most wonderful panel you have ever brought. Very articulate, straight to the point, and giving Wanjiko a lot of sense. Keep up the good job. Atongoria tasio mwina hau maumagako. MPs should listen to this and watch Kimuri. Gatho nyingi muno maundu maingi tumwiraga thiini wa tabarira ya Kimuri ndungimaigua kundu kungi haha noho twaragia cararuku haha noho twaragia maundu maria magukonie we hau hakuja tukitiriha bwana speaker ni njui heka undu ukienda kuongerera no ndrenda turore undu wigi census nira kiumire na kwi maundu maingi muno makoretwo makiariririo mawoni maku thiini wa census ino irekirwo ni mariko census ino irekirwo ni wirekirwo na maundu megi digital yo yagwo na gadgets. In fact jugaga yothe yari kiathire gekirwo handu flash disk ini gaka ka flash disk kamwe census ya bururi wothe na ni kuonania ati ni irekirwo na njira njegega makiria uria cianekwo na hau mbere yoke juge census riria wima yumaga ina maundu maingi muno yumaga kionanagia kindu gitagwo demographics nyingi cia bururi toguo munyu arageria gutariria the population density ya andu per square kilometer na ina maundu mangi nginyagia ma poverty index uthini na ukia na utonga wa andu na yumaga ikionanagia nginyagia health ya andu aria disabled ritariri ni rarehire nginyagia andu mena albino atumia ciana productivity ya ciana ya andu thiini wa bururi irehaga ikionanagia maundu macio mothe no ithu twekire atia muthenya uria wimire twarugirwo 2022 headlines yothe ciatwirire riu figures icio ciauma twaheirwo per constituency na tugitwarwo 2022 what does that mean? We are missing the point. Census ikagwo thutha wa miaka 10 tondu wa siasa cia githurano kiu kiroka aca ni tondu wa mwibangire wa thirikari wa miaka eno ingiroka 10 no riu ithui ta bururi we are so fixated na 2022 ni ta kuri undu munene ugathie na mbere 2022 ya kinya na ithu tiari na 2027 turaturite twaragia horo wa 2017 na ithu turaturite twaragia horo wayo miaka mingi na githĩ ndirakinyire. So why are we talking about 2022? Kai bururi uyu maundu mothe magakinyanirio kana magoithio kana magikugoithio ni tondu wa 2022. I mean bururi uyu witu ni tukubatara tucokie sanity na meciria maria mega ni tuiurie census ino ri ni ati ratwira ta bururi ne hena thina ucio uguo turauga riu kwina horo wa depression thina ucio riha ukia witu uhana atia thina wa bururi witu nigetha twambirie kwiyuria mibango ya bururi riu ingikwa atia na tau ni urona o muthenya magatheti ma TV na media ni muraruta report njaga muno ndirakena muno ni ura turathita bururi riu tondu riu media ni rambiriria gukira ni maratuhe siasa riu kidogo kiasi makambiria kurehe maundu magite especially maundu ma health ni ndirona muno expose nyingi iroka guthia andu magatwara nginya indo lab
ona rimwe njuga andu nimekubatara tumaembe tungitwaregio na kambiti turiaga nginya gutari season ni tukwenda korwo ona tukwenda tutwarwo labu turoka twirithagio na ndawa wanyita to ni uthia ukona kaembe ni keru na ni gathaka muno no thiini ri ni ka white ukarigo iembe ria white rireru atia kwa tota uko turamundirwo ndawa turiage ndawa riu maundu macio media riu ni reka na njira yagirire riu ni tucoke ona haria census ona riu ni ambirie kwanalyzewo na njira ndikarikiru nigetha twambe tige kurora ona wana siasa aturarira ri ni tondu wa figures ri mararira no tondu kuga ati ni tondu wa mugaira wa indo no iragairwo aragairwo niki twambe uthi urore haria wone poverty index irauga ati uriro imire ndirigwa mundu ndirigwa governor ranegena ati tondu gwake ni kuratwikire andu ni athina thini kana ni atonga tongu ndirono mararia horo wa mbe tondu marona kanyamu karaingira ni gukinya handu mbe iraingira ciage tondu ni tugikombete ta bururi na ni turakigeria hihi ta bururi gugicota out mathina maitu through ona natural resources tondu rakihoka tungicota out maundu mara mari kuria Somalia tucota out maundu mari kuria Turukana kihota gukoro kirio kiambiriria kieru kia bururi tondu twambiriria kwendia maguta nanja na maguta mambiriria gukuhuthirwo guku bururi-ini witu wa Kenya hihi ona mathina maya twina mo ma uthii wa na mbere na mabesha na marori mara tukombete hihi maundu macio ni megusotwo out somehow but we gwakuri census iraumire hana ate koguo ni no nyende kuga ni tutige kwamba kurora census orona horo wa mwaka wa 2022 tondu hau niho bururi witu wathuka hau niho thukiire horo wa gwiciragia horo wa githurano giki kiroka na twarikia gwiciria horo wa kiu ningi tukambia gwiciria horo wa kiu kingi kiroka ate tuturagia andu hindi ciothe meciria mao mari o githurano-ini tha icio ngiuria andu mayuko mari sober andu mayuko mari objective andu mayuko magituteithiriria kuruta wira wa bururi na njira ria yagireire mararo maundu ona matuthikiriria aha maragerio kurora hara nukiere weke na no tagatanga he mundu ucio no gundu uramugia muno tha ici arageria kurora riu kagucia ri mwena uriku no anyita ukona mundu ucio aragiika muno ni 2022 tondu ni eritu na akonithio 2022 ni tario Jesu agacoka mathina witu mothe meke atia mathire. It is not true. Millennium ere twetereire. It is not true. 2022 gokanethi na mathina maku magaikara uguo mari na atongoria magacagurwo na no karira nio koguo ri tutikiambie gwiciria horo wa maundu mangi maritaritu gukira horo wa andu a siasa na siasa ciao twambie gwiciria horo wa maundu mangi mari nginyagia riboti-ini tondu ina maundu maingi makiria. Yes. Meciria maku ma census wa mbere njuge ni hakwa ta Catherine ni ndetikanirie kana ni ndagrire na figures iria ndonire cia Nyeri ciauma 759 ugetikania nacio ngetikania nacio biu na ninguheana itumi ciakwa ni tondu nduraga na wananchi kuria grassroots kuri maundu maria ndirera andu maro utanamba kwagiu maundu mahuthu utanamba kwagiu ati figa ici ni cia makana ti cia matwambe turanie fertility ya andu aitu uciari tene ndonaga mucii wathiao gakora muthuri umwe na nyumba yake ni ya ciana mugwanja riu ni twekirire maundu ma family planning tukinyihanyihia ciana hingo ya maitu kwi hindi urakora kwina ciana 6 ciana 4 riu ithuĩ na nie ndi muciari ndina twana ugakora na ithuĩ tuthiĩte nginya kamwe twĩrĩ na ingĩ aitũ rĩ ona matirĩ na twana koguo rĩ ni tukubatara kurora uhoro wa ciana ti njuru ire thini wa mĩciĩ na ta community ona niguo tuhote kwaria maundu maya turaria ri turikiaria ati tutakiri na andu na ni important gukorwo turi na ciana thini wa mĩciĩ itu. Now the other issue ni ati andu aitu aria very productive especially Nyeri ni andu magumeirwo ni maundu maingi muno na nigwambite ngari uhoro wa economic poverty no tutanathie hau turore nginya uhoro wa mirimu Nyeri kuri na mirimu mingi muno especially mirimu ira twetaga non communicable diseases kana mirimu ya lifestyle hypertension ni ithu turatongoria ni ithu tutongoretie na ingi mingi nginya ta cancer na hypertension na mirimu teyo na njuge kuma riria wonire health yatwika devolved igithie thiini wa county government maundu matithiaga wega. In fact niyo ko kuri kindu kimwe kingituma support nyamu ino iretwo BBI ona gukorwo matikiri maratimbo report yayo no no irakipenya penya uguo gacithoma ukarora angikorwo no ma support kindu ta health gicoke thiini wa national government ningi ma support o kiroho tondu gwiciria kuma riria twa devolvire health maundu maingi muno ni mahitanire na nake aitu aria magirwo ni gukorwo nginya makigia ciana na iretu aitu wa mbere matirahikania na tikuga ni magukondemwo ni undu wocio ni undu wa undu ucio no matari na mbeca matingihota kwanjiriria mĩciĩ yao kuguo economic growth nginya ya gicigo kia county ta Nyeri na icigo iria ingi ni very important niguo nginya mĩciĩ itu ya ndanduke tuhote gukorwo tukigia na andu
kindu kiria kingi gikoretwo gigi contribute kundu ta Nyeri tondu kuu nikuo gwenda kwaria uhoro wakuo muno ni uhoro wa njohi cia ibango. President okire akihurana nacio kahinda kanini njohi icio igithira. Riu umuthi nie ni njui kundu na ni nyonete kundu kuingi muno across Nyeri County kundu nginya irabu itahingagwo kwa tuka andu makahingirwo thiini kiroko gwokira makaingira na makahingirwo makanyura njohi kuu magatinda makinywa. Njohi icio cia ibango ciri na a very direct impact na namba iria turonire tondu atumia matikiriraga muthenya na tuonaga makiaria ati athuri aria maturaga njohi nicio cia ibango gutiri undu mahotaga makinya micii. Koguo I want to say that census uguo yaumire irari correct. Not oguo muheshimu wa Kagucia auga tuingiragia politics kana siasa irehagwo ni ateti amari na guku iguru by design niguo tutikaririe maundu maria twagirwo ni gukorwo tukiariria ma census uria census ino kana report era impact on our life on a day to day basis tukajiria kurora maundu ma 2022. Koguo njuge census era ri njega uguo erekirwo onokorwo Nyeri turongererekire na andu anini na itanariganirwo no ageithio ni muteti kuma kuria Nyeri wetagwo Amos Mushiri ajira ngogeithie njega ageithika muno no mwire na kerehe meciria make akimuri-ini tukorwo tukigwa uria kurathie na mbere tugitiri ha nyambe njuge atiriri census mundu wothe utari murihe ni ambe ariho ndikana ni marihirwo ningi ndona ndikana makwira itumi icio nini acio ni andu anini muno very young people akorwo he confusion ya supervisor maundu macio petiri pay those people come on. Kenya National Bureau of Statistics is a body corporate ati ne thirikari iretagwo thirikari ici ni mbeca mawarakite iro cia kuruta wira uyu it does not make sense ona gucerithiri uguo ndu maracerithirie mbeca cia ciana ici citu. It is very wrong. Na in future, moving into the future, andu acio magirwo megete gukinya ni mbunge makorio niki muracerithiria ciana mbeca ciao. Economy mandikire wira na ma deliver report na nane okinya president ri. How do you think that young person is feeling at nane okanya mwake ni ndu wa mahitia ma supervisor kana maundu petita maria magi. Having said that, census yari na reference night no ria tongoria mekire merire andu atiriru kai mucii gutiri andu maimire Kiambu maikururania na family ciao amwe marorete Kakamega aria angi marorete Nyeri aria angi marorete Meru magatarirwo ku no kura ni mathiaga tondu interest cia horo wa kura ri cikorwo ci iguru gukira interest ya census gutiri andu moire andu uria wonaga andu na makifacilitate ati tuthie riu tugekira ithurano tugacagura nenyi Meru kana kuria kungi. Koguo andu mundu wa travelire maita maingi you will be shocked ni muthuri hihi kana mundu umwe kana eri no family ino ingi amitigirio kuri ikara Kiambu kana Nairobi na reference night niguo muthenya wa gutaranwo. Koguo we uragio muthenya muna wariku kana mundu ria wagikorwo tondu muthenya wa mbere andu othe no gwataranirwo kinya thenya cio tuku andu acio magiciria ru neka ri mundu ria wari kuria agicoka mucii ona irabu agacia hingirwo thiko igiri anga mahwa-ine meri andu magicoka Nairobi na gutiri mundu ungiuga ndatarirwo tondu it was a week yari process ya week ngima na ni hakinyire handu gwituika we agikorwo taritwo ri tondu maybe ugikorwo we week for whatever reason ri na nduru racemania na andu amatiri marakinya kuonana nawe ri uhura na beno niguo wike atia ukimenya uria ukwenimitwo ngauga census yo nirekirwo na njira njega. I associate myself with what Kagucia has said. Na importantly ona kwina glitch ino kana eri ngiri insecurity na hagi na moving forward I'm sure Kenya National Bureau of Statistics ni megu style up niguo na in future planning ya andu na kurikuruti andu aria meguka mutaratero na publicity information ni makanyita importance ya census ri ni gugiukaga tena ngauga twagirwo tu appreciate results ici tucioe na tukatikariganirwo president ni aroire report na aratueru report ino ni era inform mitaratara ya tukona moving forward. Koguo na mbeciri kwanjia kugairwo makaunti na kuria kungiri na horo wa planning ri na maundu macio ri turahuthira results figures iriku ici. So I think the train has left the station. Having said that, juge ni to me ni turore population iyo ni tunyitane ta andu itu turania atiriri population iyo no tukumihuthira atia na information iyo turerwa ko ni homestead tuyuria atiriri tondu kuratwikire ithui mucii witu wina average andu anini tarua konta kuruta Kiambu wina andu anini gukira the national average ya mucii uragwa na counties tutaraga itire na andu ri uragwa homestead na andu atatu mucii umwe na andu atandatu mugwanja 6 point something on average no gwituri ni atatu na nuthu gutikire mundu nuthu no ni average ni atatu
koguo nĩ kuonania atiriri either hihi mĩciĩ ya gwitũ Kiambu nĩ ya kombori tondu nĩ mũkombori ũmwe na twana twĩrĩ kana kamwe na mũthuri no ĩyo nĩyo average twagu nĩ kuonania atiriri na those are the deeper things my brother orania twagu nĩ kuonania as a region tũgĩkinya na contract andũ kumera atiriri we want consultancy services niki kirathii na mbere thĩinĩ wa Mount Kenya region tondu that informs gucia nĩ across the board niki kiratuma mĩciĩ itũ nĩ ranyihia andũ na andũ ana kũrĩa rũgongo mĩciĩ yao nĩ atandatũ nĩ gũciara maraciara mũno nĩ atĩa kũrathiĩ ũgakorwo mũciĩ wao wĩna andũ aingĩ na njĩra ĩyo nyũmba ĩmwe rather ti mũciĩ nyũmba ĩmwe ĩna andũ aingĩ gũkĩra itũ iratũhũra maita merĩ what exactly is going on na atongoria icio a Mount Kenya region mangĩnyitana no marute maũndũ ta macio I think this is a very good show. Asante. It is always amazing coming. Hari undu kugita wa bata muno na uga ndwagaga hindi tukirikia ngoro wa andu akuru mbeca cia andu akuru ni ndio riboti yo ya census pia ina demographics ya andu akuru ni tumirore nigetha tumenya ni igana twina o thiini wa bururi-ini ni igana mara qualify na yo thirikari na gicoke ike wega othe mekire thiini wa system ya kumahe mbeca na itige gutiririo nigetha uhoro ucio kana inegene riu rikoretwo horithire tondu andu aya akuru ni makoretwo maturerete na magakinya bururi uyu hari ukinyite maturite marihite igoti yoke ngikwire he mutumia uraturora ari thibitari kuria tumutumwe tagwo Jennifer Wanjiru makuma kundu gwitagwo Kaharo na ni aratugeithia na mutengeri ni kurwara na mutengeri Njorua ungi nake wakuma kuria nyiritagwo Rusekafu mutengeri Njorua muno na Magisoni wakuma kuria Mukuru-ini othe ni makugeithia na ni maratwirorera karibuni sana ngatho nyingi muno Dero turikirie hau ucio kauga thanks Mike for the panel it's very sober and articulate central members of parliament should rise to the occasion and do their responsibility and honor what they promised. Hi Mike, I'm a teacher and I once taught Nyandarua class of 30 pupils. Now I'm teaching Nakuru constituency. I have 90 pupils in my class and each class has 3 streams with the numbers of pupils from class 1 to 8. The census was correct. The census was correct. Jagapane leo wena omothe neo ina kioneki kia central region yagirirwo ni kurumirira keep up kero asante sana ni eroreri Hello Kimore ni Linus kuma kigo huo Kagushia anaongea kweli kabisa na no aras tuira turehe musheheshimiwa wa kwao Ruth Wangari Mwaniki MP Kigumo ni tukumucaria na tuone uria tukumurehe tuma na muthuriti John Kagushia ngatho nyingi muno wacoka utugeithanirie muno county iyo ya Nyeri na muno andu aku kuria thiini wa assembly magaithio sana nyingi tuma na Catherine Irongo ngatho nyingi muno wacoka magaithio sana na muthuriti Sharothi Munyui mundu wa wire githurano na ndararoga marege kiamba no ngai ari ogitini ngai ari ogitini ndigi gratu muge ndararoga marege to ndararoga marege ungigwa meriri you never know ngatho nyingi muno ni undu okoro hamwe na ithu thiini wa tabarira ya Kimuri tucemanie hwaini kuria Inoro FM twina professor tukiariria maundu megie bururi uyu tugikera tucemanie ku hwaini wa umuthe jamba wira no aikeirie o hanini aikorwo nake agigithikiria kidogo ne ucoka thutha wa thikũ citari nyingi muno mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Thank you. Thank you.